Karibu tena ni kahinda karia tugukorwo o tugithi na mbere na kwaririria uria maundu maikarite thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. No mbere yo tutanambiriria ndereti turamenyithio ati kuria mwena wa Kasarani matatu ni irikitie kuhinga bara undu uria utumite gukorwo gwakitio nginya miaki barabara. Kuratuika ati ni matatu cia iria ikuaga na ihuthagira barabara ya Kasarani ikoretwo ikirehe thina ni uria barabara ikoretwo igithuka na njira nene makiria, na riboti iria ratukinyira ati gutirathiika kahinda-ini gaka barabara ni ciahingwo riria mugomo uyu wa andu a matatu wahinga bara ona ningi wakorwo magiakia miaki barabara-ini. Oguo niguo urona maundu mahana kuria mwena wa Kasarani. Riboti tugukorwo tugikurehera makiria ni ati barabara mwena ucio ni hinge na gutire ngari irahota guthie miaki minene yakitio o kuu barabara-ini ka mwena wa Kasarani. Bas o ta uria ngugutariirie ni ati ni tugukorwo tukiaririria ndereti ciegie bururi uyu witu wa Kenya, na ni ndatika tondu speaker wa County Assembly ya Nyandarua Ndegwa Wahome, muthuri Ndegwa Wahome ni arikitie gwikinya. My brother, asante sana Jogu wa Njoroge. Ora matuku mtumoru turiega muno na Nyandarua ni raritie mwaki na ndinatiga kwina uru giuka Nairobi, right? Na no kumageithia andu a Nyandarua na ndimendithirie muthenya mwega. Wira no urarutika Nyandarua tiga kiriro ni giukangaga kaingi especially kiriro kia Nyandarua kiria gikoragwo na mbemwe ni bara ni barabara twina ni tukoretwo na gathina ka barabara no ni tureciria ngwicia ni ndagwetete ngauga thina uria wari munene wa barabara ati tondu ati gutiekitwo uria kwagiriirwo ni gwikwo tondu ta bunge ni yakihatukitie budget no implementation na niyo mawira kurutirwo bara icio matiarutirwo na ni gwetete maita maingi muno ni twacokirie 1.6 billion treasury tondu contract itia implementirwo na tutire ta bunge ni turitie ciuria icio na tutire turaheo anja no ni twetereire tuheo anja ni ndĩreciria ni ngureherwo supplementary budget umuthi kana rucio niguo tuhote gwikira mbeca icio budget-ini ya mwaka uyu niguo tuone kana maundu mau ni maguthondekwo. Koguo niguo kwenda kuharakisha mibango yo andu matige gukaya muno ni bara na mbeca cikiriho basi ni mibango no kuharakishwo ni tumaundu tunini ni tuo bwana Jogu Njoroge njitaga common sense tondu mbeca ciarehwo ni President Uhuru kuria Nyandarua bunge ni yahatukia mbeca twina contractors aingi muno Nyandarua manginengerwo mundu bara na thutha wa mieri 3 wira ucio tukorwo turikitie no ndireo tutiramenya ni kuyumaga na niki gitumi na ciuria icio ni turitie na ni tureterera tuheo anja no tugeciria muno ni kwenda andu amwe makenda kuheana contract cikenda kuheana kuri arata na andu aria mukonainie nao na ni andu matari na uhoti andu matangata kuruta wira ucio no rita riri turauga tutigwitikiria ndeto yo thina uria munene Jogu wa Njoroge ukoragwo Kenya ni ati assembly kana bunge ikaga nyamu tari andateka idiraga na issues thutha already guthukite tutire twekirirwo nyamu itago oversight tukanjia kurora kuma haria contractation heane na implementation ikinyete hana na kiria kingi ithio twetagira mwaka wathira nirio bunge agirwo ni kwanjia kuria ciuria mugithi kuria ciuria bilioni 1.6 ni iracokire ki treasury na ni tu apirite tariu ngwicia ndure wamenya Njogu ni ndatwikire chairman wa bunge ciothe cia Kenya njui na ta County Assemblies Forum ni tu ariirie Senate tukamera ni tukwenda nyamu itago oversight ikorwo kuma haria kianjiriria ti tundiraga na maundu indira mathukire kuma kianjiriria tukoragia thutha wa mweri umwe contract ni yahana twero ti heana tukoria niki gitumite cireke kuheana no tutirietagirira kuma Juni hindi ya maundu mathukanire Juni iri ingi ni turanjiriria kuria ciuria hindi yo wanji kwarite thina nginya ukamuhunyura koguo ni uretikia kungibango wega maundu no mekike Nyandarua tondu kaingi ungiariria atongoria a Nyandarua maugaga no Nyandarua ni marginalized iyo ni ikoragwo excuse iria nene mukire marginalized na muracokia bilioni 1.6 treasury itigukonania muri itonga na riu mauni momerago gutahikira mwananchi mukanengerwo mbeca murutire mwananchi wira mukanengerwo maundu mothe makutuma murutire mwananchi wira mukaremwo mugacoka muthia na guku kuga bure mwe marginalized gutire mundu marginalized ucokagia 1.6 billion treasury hindi kwina mathina county-ini yo na ti mathina mari na njira nene yako ni takabara ka milioni 2 just give a contractor umwe timeline ya thiku 30 na ni tuonete makihanika yako ni thukuru ira kwa kirathi kia nathari
nä kä rathi gä mä eri ä na gä akwo na kä rä ke kä rä a å reka na mbeca mä eri 12 å gacokia 1.6 billion to the treasury na tondå ndå naruta wä ra ona gå tirå ndå ngä hota kuovacaitwo naguo å gokaga kwä raga andå wä namba ĩmwe kana wä namba cigana niguo tũrerirwo mwĩ namba ĩmwe ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca ndä rakwä ra å ngä gä korwo tarä namba ĩmwe atä angä korwo ndå nahå thä ra mbeca ici å racokirie treasury koguo andå a Nyandarua makä igua makä rwo nä namba ĩmwe na mathä na marä a menamo njogu kuma hä independence niä ndirä ndona mathandå kå magä kuo na moko Nyandarua rĩu that is the order of the day every day ona mathiko ta politician kana mutongoria ndurenda guthie tondu urakora ithandũkũ rĩna nginya ndoro regereirio ndoro-inĩ rĩu nĩ maũndũ maritũ mũno na gũcokaga gũgathio kũrĩa kwĩragwo atĩ Nyandarua mwĩ namba ĩmwe nĩ maũndũ mararakaria andũ na makamekĩra matũkũya makimenyaga atĩ kũrĩa marĩ Nyandarua-inĩ marĩ ndoro-inĩ nĩ ndoro marakia good twamba kuhutia cia Nyandarua tondu no cia mucii twagikiuga tutarĩrio makiria no rĩu reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ bũrũri na tũkũrora nginya bũrũri wa Gĩkũyũ Kikuyu Nation no rĩu ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie especially ũrĩa ndarĩkia kuona ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ mbara ĩrerwo nĩ Uhuru versus Ruto nĩguo ngathĩti iroiga na nĩ mbara ĩno yoka na umũkana kũgerera BBI mĩcemanio wambĩrĩria wa mbere Friday Kisumu nĩ kũronekana ta deputy president ndanakena nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio na nĩguo aroria kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩka mĩcemanio bũrũri-inĩ wothe na nyamũ nĩ twaiguanĩire nĩkĩ kĩratũma na mbeca cia mũingĩ irathũkangio na njĩra ta ĩno nĩkĩ nĩ ũkuona ena point biũ ĩrĩa aratindĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ BBI ngwĩciria njiguaga Njoroge ũrĩa ingĩenda kwaria na nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ very careful tondu nä ũramenya ndĩratongoria mbunge ciothe cia Kenya ndĩ na andũ a ODM ndĩ na andũ a Ford Kenya nĩ ndamonire kũu andũ a ODM ndĩ na andũ a Wiper ndĩ na andũ a ciama ciothe arĩa me thĩ wakwa no ũrĩa ingĩenda kuga na nĩ ndĩraugĩte ũguo handũ hangĩ nĩ atĩ kahinda karĩa tũrĩ concentration itũ nene yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ under big four tondu big four nĩwe arahutia mwananchi wa kawaida na president ari very clear agiselect the big four tondu big four tungĩhota kwa achieve na 70% yacio bũrũri ũyũ no wĩikare wega niĩ ngauga kũngĩanjĩrĩria rallies teo ndĩronire gĩkwo gĩthii big four na gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wayo rĩu andũ rĩu mararia ũhoro wa BBI no ĩkorwo ĩ njega no ndĩgũteithia mathĩna ma mwananchi marĩa meho ũmũthĩ ũyũ kana rũciũ BBI is a long term document na ithuothe tũngĩkorwo tũrĩ honest ta bũrũri na twĩtĩkĩre BBI nĩyo njĩre Kenya kwĩna mathĩna na ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte kwĩna mathĩna ma ũkabira tũgetĩkĩra kwĩna mathĩna marĩa mothe kenda matwĩkĩra identified tũikare thĩ tũthondeke ripoti iguithanĩirio nĩ andũ othe a Kenya tũcoke tũmĩrehe assemblies tondũ niĩ ndirĩraigua mũndũ wĩna mbara na BBI kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ripoti kĩrĩa kĩho rĩ nĩkĩ tũtaiguithanĩtie nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kuongererwo nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta Ruto ripoti ĩyo ĩtuĩke ripoti ya consensus ya bũrũri ũyũ ĩrehwo mbunge cia mashinani na tondũ nĩ ripoti njega tũmĩhatũkie ĩtwarwo mbunge nene ĩthiĩ hatũkio ĩtwarwo kwĩ mwananchi nake athiĩ ahũre mũhũri na bũrũri ũthiĩ na mbere no kahinda gaka twanjĩrĩria mĩcemanio ĩyo atĩ rĩu ĩgĩthii Kakamega yũke Nyĩrĩ ĩthiĩ kũrĩa kũngĩ big four agenda ya president will be lost na kuratuĩka atĩ rĩrĩa kwarĩ Bomas arĩa maragĩtetera mĩcemanio ĩno rĩrĩa marĩ Bomas nĩ gwatuĩkanire nĩ gũkwambĩrĩria mĩcemanio ya gũtwarĩra Wanjikũ BBI ya kũrehe andũ hamwe we ndũrona mĩcemanio ĩyo ta ĩngĩteithĩrĩria mũingĩ gũkorwo makĩarĩrĩria me hamwe na kũrari the nation together niĩ ndĩreciria atĩrĩ tondũ nĩ ndĩraũrire mũcemanio wa gĩthii-rĩ ndinona handũ mwananchi wa kawaida araririe mwananchi arokire kũheo ndeto nĩ andũ a siasa mwananchi gũtirĩ hĩndĩ angĩũka mũcemanio wĩ kĩwanja kĩa Rũrĩngũ stadium atĩ mwananchi nĩ kũrathiaga kũheanĩra na gũtirĩ mwananchi ũgona anengeretwo microphone reke tuge ĩno nĩ campaign ĩranjia gwĩkwo and it is very sad for this country na president nĩ onete na akiuga siasa tũtigane nacio twetere 22 no rĩu kũringana na ũrĩa ndonire gĩthii obviously nĩ siasa nĩ campaign ya 2022 ĩranjia gũthiĩ na mbere BBI nĩ yagwetirwo na nĩ wega no niĩ ndiaiguire handũ gwatuĩkire BBI ĩrendwo ĩkĩrwo kĩngĩ gĩtarĩ ho gũtirĩ mũndũ augire atĩ akiuga tũrenda gĩtĩ kĩa prime minister ũrĩa thuraga mawaziri
nayo ndiri report-inĩ koguo nĩ tũkwenda cenjio na wananchi morio nĩ mwetĩkania na ũguo mogo nĩ metĩkania kana matinetĩkania. Ndeto ĩrĩa yathire kũu no ciaca ciahũrirwo no wĩkaga atĩa no ũthiaga nako no ũthiaga nako. Na niĩ ndũgamĩire ta kaunti ya Nyandarua ndĩ mũtongoria wa Nyandarua wa Central Province na ndĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ ta chairman wa County Assemblies Forum. Reke tũtige kũhũrithia BBI siasa. BBI andũ nĩ maikare thĩ makorwo mesomba mamenye report ĩno tũrathondeka ĩgacabu ciana citũ nginya mĩaka 100 tũtarĩ ho na mĩaka 200. Tuikare thĩ tuiguithanĩrie nĩkĩ kĩega na Kenya na nĩkĩ gĩtarĩ kĩega na Kenya. Report ĩyo ĩiguithanĩrio nĩ atongoria othe na mwananchi wa Kenya tondu ngiaria ta mũndũ wa Nyandarua no mwaka thingũria andũ a Nyandarua arĩa makwenda. Twĩna MCA athi ward-inĩ yake na kĩrĩa kĩngĩ tũke tuikare thĩ tuge mwananchi wa Kenya araugire ũũ na tũthondeke report ĩmwe tũmĩtware mabunge na parliament na kwĩ mwananchi tũrĩkie quietly andũ mathi na mbere ta bũrũri ũmwe. Nĩ wonire tarĩ kĩũngano kĩa ODM tore deputy president aroiga? Ndigwĩciria gĩakĩrĩ kĩũngano kĩa ODM tondũ ndakĩonire andũ a mrengo tofauti. Nĩ ndonire andũ a Jubilee kũu, nĩ ndonire ona mũndũ wa Wiper kũu, nĩ ndonire mũndũ wa ODM na koguo ndingiuga atĩ nĩ kĩũngano kĩa ODM no njuge nĩ ta bũrũri ũrahana ta kũrĩ na mũbango rĩu formations ciragĩkwo gũthi 2022. Ũrĩa ndonire tondũ wona akone ta Ikamba-inĩ wona Kĩbwana hau na wona Ngiru ũkaga Kalonzo Musyoka. Western ũkona Oparanya ndũrona Mudavadi. Central ũkona Waigũrũ ndũrona atongoria arĩa angĩ tũhete gĩtĩ wa Central Province. Na wathiĩ yako nĩ Meru rĩngĩ nĩ gũkĩona mũndũ ũmwe hau rĩngĩ ũraingĩra mwena ũcio. Koguo warora ũguo rĩ tiga no ũrĩa andũ mehithanagĩra tondũ Kenyan politics yatuĩkire arai ũrĩa andũ mararia tiguo mareka. Mũraria maũndũ different no gwĩka mũreka maũndũ ningĩ different. Ũrĩa kuokire very clearly nĩ atĩ provinces ciothe cia tene cia Kenya kũrĩ atongoria moĩkaine Central nĩ kũrĩ ng'ania na ng'ania ũmwe kuo kũrĩa gĩthiĩ ũrĩa ũngĩ ndarĩ kuo ũgakĩmenya ũcio mwena ũcio ũrĩa ũngĩ agakorwo mwena ũyũ. Koguo nĩ formation ĩraform na nĩkĩo ndĩrauga my greatest fear na ta assemblies tondũ twĩ kũrĩa down kũrĩa mwananchi twĩ harĩa kĩratũkĩra mũhihinya twakorwo ũcio nĩguo twanjĩrĩria atĩ nĩ siasa icio cia mĩrengo BBI ndĩgũtuĩka achieved na ndakora mwananchi wa Kenya nĩ akũmĩra. Nigetha ngũtware handũ hangĩ noho ngwenda gũkũria nĩ atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo agĩkua BBI na ũritũ makĩria ũngĩona nginya budget ĩkĩrutwo ya mbeca nyingĩ na gũthondeka kamĩtĩ ĩyo gũthiĩ gwĩka kĩrĩa kũmĩambĩrĩria ona ningĩ gũthiĩ kũmĩrugũria kũrĩa Bomas of Kenya nĩ kĩndũ gĩkoragwo ngoro-inĩ yake no ũgacoka ũgakora deputy president nake ndaramĩigua na ndarenda gũtwarana kana nĩ aramĩhũra na nĩkĩo ndona ngathĩti cia mũthenya ũmũthĩ ciandĩka atĩ mbĩtĩka ya Uhuru na Ruto nĩ yambĩrĩirie. Nĩ ũrona biũ andũ aya rĩu nĩ mahĩtanĩtie he ngathĩti yandĩka atĩ arĩa makinyĩte matingĩcoka no rĩngĩ. Ngwĩciria nĩ njũĩ president nĩ endete ũigithania wa bũrũri na ti hĩndĩ anjĩrĩria atĩ tondũ wa BBI president kuma 2013 nĩwe waumire ona ithuĩ andũ amwe tũtieciragia atĩ president no athi kũrĩ shout to deputy president nĩguo maikare thĩ bũrũri ũkona thayũ na tũthi na mbere. Deputy president no ũthiĩte agakinyĩra mũndũ wĩtagwo Raila akamũkora hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twamuonire mena Raila makiuma Harambee House gũtirĩ mũndũ tamakire twarigirwo nĩkĩ kwahanĩka. Nĩwonete nĩ athiĩte agakinyĩra Kalonzo Musyoka na akamũhe nginya wĩra. Nĩũronire akĩoya Mudavadi akamwĩkĩra ndege-inĩ magathi North Eastern. Koguo president endaga ũiguano wa bũrũri ũyũ wa Kenya no nao nĩ kũrĩ andũ angĩ kũngĩgĩa na ũiguano matingĩ benefit. Koguo president tarĩu nĩ ona nĩ gũsympathize nake he is at crossroads tondũ nĩ kũrĩ andũ maramenya andũ othe mangĩiguithania president aiguithania na deputy aiguithania na Raila aiguithania na Mudavadi rĩu ona ũrĩumĩraga kũrĩa public nĩ ũgathi kwĩra andũ atĩ. Koguo nĩ maũndũ na ningĩ no mwaka siasa itikoragwo na cama ciĩna ũiguano. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda na kwandĩka Ruto nĩ marakire atĩa na president Uhuru na nĩ marekire atĩa no ndagĩka ya mũico nĩ gwĩkĩra siasa cama no the reality is bũrũri no ũragĩthi na mbere tũtigwĩte president na president is a politician. Yako neta 2013 okire agĩtũrwo rĩrĩa bũrũri no ikare no ũrĩa makũruta wĩra na president Ruto ona rĩu president no hote kwaria ũrĩa angĩenda kwaria. Nĩkĩ kĩratũma andũ angĩ metue rĩu ũrĩa president aragia maũndũ make rĩu ndangĩhota kwĩyarĩrĩria auge niĩ nĩ president deputy president wakwa nĩ anditũhĩire nĩ nditũhĩirwo nĩ Raila nĩ nditũhĩirwo nĩ Kalonzo. The president is the foremost politician in this country. The politician number one. He can talk for himself. Andũ arĩa angĩ mabroka na kũu mareciria nĩ makwaria maiguo rĩ
nĩ magĩrĩirwo nĩ mahe president mĩaka ĩno ĩtatũ. He has a legacy to live. Arute wĩra wake na ũrĩa iguithanĩtie bũrũri. Ta rĩu wona ta mũcemanio wa Gĩthii, waigua Oparanya nĩ arehwo. Nĩ kũ make sure Mudavadi nĩ arakara. Waigua Kibwana nĩ arehwo na Ngiru nĩ arehwo kũrĩa, nĩ kũ make sure Kalonzo nĩ arakara. Nĩguo bũrũri ũgayonoke, nĩguo andũ mahote kwĩyethera. No, president is the only person ũrorete unity ya bũrũri na nĩ kwararia na everybody. Tugicokereria unity ya bũrũri, reke tũrore ũhoro wĩgiĩ unity ya Mũgĩkũyũ. Ona tutikuga nĩ BBI, thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ agayũkanĩte na agayũkanĩte kũrĩ arĩa maroiga nĩ president maranyitĩrĩra. Tarĩu nĩ ndĩrona Mheshimiwa Maina Kamanda akĩaria kũrĩa mena Toro, mena Ngũnjiri Sabina, wa mwaniki wa kũrĩa mwena wa Kĩgumo, makĩaria makiuga atĩ deputy nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩeheria tondũ arahũra thirikari o ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. No na wacoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkora naguo andũ arĩa manyitaga mbaru deputy president William Ruto akina Alice Ng'ang'a magĩtarĩria na makoiga atĩ kĩhĩnga kĩnene gĩa ũthii wa na mbere na ũrũmwe wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na democracy nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Central kũgayũkana. Rĩu ngwĩciria ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ expect. Central no mwaka ĩngĩkorwo ikarĩte ũguo ikarĩte. Na thĩna ũrĩa mũnene wĩho ti atĩ president nĩaremetwo nĩ kũnyitithania andũ ake. No nĩ harĩ ũrĩa constitution providete Njogu wa Njoroge atĩ president nĩ agakorwo akĩhurũka 2022 kuma siasa-inĩ. Andũ rĩu siasa cia Central nĩ atĩ o mũndũ arageria kwĩhethera hake. No gũkorwo mũtongoria wa Central, no gũkorwo mũnini wa mũtongoria ũcio wa Central, no rĩu ĩyo siasa no mwaka hanĩka na nĩ kũrugĩka ĩrarugĩka na nĩ kũhĩa nĩguo Central ĩgĩe na direction. Tondũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ president Uhuru niwe president witũ, na ithuĩ twamenya president Uhuru egĩtĩ-inĩ tũgĩkoma, tũtieciririe atĩ president thutha wa mĩaka 10 katiba ĩrauga nĩ akainũka. Rĩu ndagĩka ĩno nĩ ndĩ tũraria rais, tugacoka tukona o mũndũ ũkĩra akona niĩ ona niĩ no ndwĩkĩre ni kingpin wa Central. Ũrĩa ũngĩ agokĩra ageciria the same thing. Otherwise mũganyũko ũyũ nĩ ta irio cikĩruga. Ndũrĩmenya gĩtheri gĩkĩ kĩratherũka kana nĩ gĩtuĩka mũkimo kana kĩrĩrĩo kĩ gĩtheri kana kĩrĩrĩo gĩkĩ. Koguo no mwaka kĩambe gĩtogote ndagĩka ya mũico nĩ tũkuona njĩra ta Central. Raia gũkorwo ikarĩte thĩinĩ wa gĩtheri gĩkĩ gĩgĩtherũka tondũ nĩo gĩteremero kĩa ndeto ĩno yothe. Ona nĩo mena rĩu mbara ĩrĩa nene raia. Rĩu ngwĩciria kĩrĩa gĩkĩte ona tũgĩthaka siasa rĩ, tondũ siasa cigĩtũire cithakagwo ona nginya ona America na kũrĩa kũngĩ no ũrona no irathakwo ta bomu ici Trump arathi kũhũra Iran rĩ, nĩguo agereria kũgirĩrĩria we kũrutwo obici. Koguo nĩ siasa cithakagwo hingo ciothe, no economy ya America no ĩrathi na mbere. Ithuĩ ona ithuĩ Central Kenya magavana nĩ ahe mbeca ta icio imũraigua ngiuga nĩ ciracokio treasury. Ndũkũgirio gũthaka siasa nĩ kũruta wĩra kaunti-inĩ yaku, tondũ kwĩna contractors, kwĩna ma professional workers, civil servants arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgaya mawĩra maya na kũgaya mbeca ici. Koguo we ona ta wĩ governor tondũ wĩ politician ona ũngĩthiĩ kũhũra siasa mawĩra nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere Nyandarua. Yakorwo wĩ MP wĩ mũhe milioni 100 rĩa CDF, ndwagĩrĩirwo atĩ tondũ nĩ ũraria ũhoro wa BBI kana Big Four kana ũhoro wa 2022 succession atĩ mbeca ici milioni 100 itiraruta wĩra. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ atĩ tũmenye kwĩna mathaa ma siasa na kwĩna mathaa ma kũruta wĩra, na tũngĩka ũguo ta bũrũri wa Kenya no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ona siasa cingĩhiũha atĩ na mwananchi wa kawaida akorwo agĩteithĩka. Nĩ ũrona ta deputy president aingĩrĩte wega na akenyitĩra na mĩri thĩinĩ wa Central Kenya. Ũkĩrora ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũngĩ acerete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ta Central Kenya. Siasa cio no menya siasa mũndũ nĩ endaga andũ nĩ mendaga na ndakũria kĩũria kĩu thutha wa Mheshimiwa Waigũrũ akĩaria kũrĩa mwena wa Kisii aroiga atĩ gũka kũrĩa Central Kenya maita maingĩ ti kuga atĩ nĩ ũkona kura kuo. Aracoka arongerera no ũkombore Mũgĩkũyũ no ndũngĩgũra Mũgĩkũyũ, no rent Mũgĩkũyũ no ndũngĩhota kũgũra Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ndakũria kĩũria kĩu. Ngwĩciria nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ mũno ĩrario ona gũcambithia andũ a Mount Kenya region. Tondũ nĩ ndĩraiguire nginya gũkĩrwo atĩ Mũgĩkũyũ agarũrũkaga rita rĩa mũico. No ũrathi kwĩra andũ arĩa angĩ matarĩ Agĩkũyũ atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ a kwĩhokekwo atĩ no tũgarũrũke ndagĩka ya mũico. Ngwĩciria ona tũkĩendaga kura kana tũkĩendaga ũnene nĩ twagĩrĩirwo kwamba kũhe rũrĩrĩ gĩtĩo. Na niĩ ta Mũgĩkũyũ nĩ ndĩraiguire ndĩ mũndũ wa kinya handũ aturo atĩ ndagĩka ya mũico atĩ no ndũre njikaraga na mũndũ ndĩmũthekagia ndĩmũhenagia ndagĩka ya mũico ndĩmũgarũrũka. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga Njogu wa Njoroge na nĩ ndagweta haha nĩ atĩ president
nĩ arĩ kanua ga kwĩyarĩrĩria. President angĩkorwo ndarĩ hamwe na deputy president wake nĩ angĩtwĩrĩte. President nĩ wokire agĩtwĩra 2013 akwenda kũruta wĩra na deputy president na vision yake nĩ ya mĩaka 20 ya president. Mĩaka yake 10 ya gũkarĩ that vision na deputy akarĩ mĩaka ĩngĩ 10. Ndirona arĩ ũndũ mũnene president gũka gũtwĩra again atĩ nĩ ndona mũndũ ndingĩhota kũruta wĩra nake ngũruta na mũndũ ũyũ ũngĩ. Koguo ndeke niĩ njuge niĩ ta speaker wa Nyandarua na mũtongoria wa Central atĩ njetereire mũgambo wa president. Na president Uhuru Kenyatta ti mũndũ mũkĩgu. President Uhuru Kenyatta ndatũtwarĩte na njĩra njũru. Akoretwo atũtwarĩte na agatũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu ti hĩndĩ angĩkorwo ndagĩkenwo atĩ nĩrĩo akirĩte ũguo agakirĩte eterere maũndũ mathũke. Ena mũbango wake bangĩte na hĩndĩ ĩrĩa rĩwaria mũbango ũcio nĩguo tũrĩrũmĩrĩra. Ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩragwo nĩ andũ marageria kwĩyethera magĩcirĩria harĩa president akagera nĩguo akamakora me hau mamwetereire. No makamaka mũno aingĩ makora njĩra iria ciothe mategeire president akagera agacoka kũgera mwena ũrĩa ũngĩ. Tondũ I believe the president has a vision ya bũrũri ũyũ na good will ya gũtwara bũrũri ũyũ na mbere na ta ithuĩ angĩ tũtikwenda gũthiĩ kũgetana gũkũ na gũkũ ta tũrecirĩria ũrĩa president akwenda kuga. President nĩ ũyũ ũrĩa arenda kuga na nĩ ũrĩa arenda na bũrũri ũyũ na hau nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte. Nĩ arĩa marauga nĩ arenda kũregera gĩtĩ-inĩ nginya gwatuĩka atĩ nĩ gũgũcenjio watho. Ndireciria president Uhuru Kenyatta niĩ nĩ ndaruta wĩra nake mũno ndĩmũrũgamĩrĩire kaunti ya Nyandarua na Laikipia 2013 ndĩ secretary general wa kĩama gĩake gĩa TNA kana kĩama gitu gĩa TNA na ndacoka president twaruta nake wĩra 2017 both gĩthurano kĩa mbere na gĩthurano gĩa kerĩ. Na president ona handĩrĩa mwĩ keheri-inĩ ta atongoria president ndakoragwo na mũkoroko wa ũtongoria. Na njoke nyambe njuge kĩrĩa kĩngĩ president 2002 arĩ candidate wa thirikari na agĩcindu ona ndetereire kura cirĩkie gũtarwo akĩeheria na agĩthiĩ. President 2017 gĩthurano gĩgĩkanjwo na nĩ gĩthurano gĩake na nĩwe president ona gũtirĩ kuonekana ũguo ona Afrika yothe ona thĩ yothe ndiũĩ nĩ kũkũ kanjĩtwo. Na president Uhuru akauga nĩ aiganĩra na egũcoka gĩthurano rĩngĩ acinde kana acindwo. Koguo angĩkorwo mahinda mau angĩahotire kuoya ũthamaki na agacoka akarelease na akauga nĩ egũcoka kũrĩ andũ rĩ 2022 ndirona nĩ kũrĩ andũ mangĩenda rĩngĩ acoke hau tondũ wa interest ciao tũtoĩ nĩ irĩkũ. No for the president ndĩreciria president ena legacy ya gũtigĩra bũrũri ũyũ na ko observe constitution ũrĩa hana. President nĩ oĩ mĩaka 10 nĩ arutĩire andũ a Kenya wĩra na tũkamũ appreciate maũndũ marĩa mahanĩkĩte ma thitima na ma barabara ma SGR na maũndũ marĩa mangĩ. Ndigwĩciria president ena kĩndũ kĩngĩ gĩa kũprove na ndĩreciria president will respectively retire na hand over power to the next person. Speaker, harĩ ũndũ wa gwetana nĩ ũndũ wa bata makĩria na waria ndaigua ta ũraria handũ-inĩ hakwa ũhoro wĩgiĩ atĩ president twĩ nake kahinda-inĩ gaka nena deputy wake na nĩwe watwĩrire gũgathiĩ na koguo ndarĩ aroiga ũndũ ũngĩ otherwise. No gũgakĩtuĩka atĩ onake deputy president ena andũ mena mĩrũgamo mĩhiũ piũ marorota mũtongoria wa bũrũri directly na kũmũmũrĩka. Nake president Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ ona andũ angĩ arĩa piũ matarenda kuona deputy president handũ na gwatuĩka nĩ ũndũ no nginya mamũikĩrie ciugo na nĩ ciugo nditũ. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũnyihie na nĩ kũrĩ andũ na ngwĩciria nĩ acio aingĩ mahana speaker wa county assembly ya Nyandarua Mheshimiwa Ndegwa Wahome arĩa maroiga nĩ tũrute wĩra nĩ tũnyihanyihie ndeto ĩno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha mũgambo wa andũ aya matarĩ na mĩrũgamo mĩhiũ ũkorwo nĩguo kũiguĩka makĩria na tũcokererie wĩra thĩinĩ wa Central Kenya tondũ angĩkorwo gĩcigo kĩna siasa na mbĩtĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gĩkĩ gitũ. Ngwĩciria njogwa njoge andũ aingĩ nĩ amaku tondũ nĩ ndĩrakeria na raia na nĩ ũrathiĩ ũkaria nginya kanitha-inĩ mũgaikara thĩ mũkaria mwarĩkia ona mitha icio mũgacoka mũkaria nginya group-inĩ cia atumia na andũ arĩa angĩ na toguo rauga nĩguo andũ a Mount Kenya marũgamĩrĩire. No kuona nĩ andũ amaku na makarigwo rũciũ gũgakĩ atĩa. Andũ aingĩ Mount Kenya ũmũthĩ ũyũ wamũria rũciũ ũrĩa gũgakĩa matiramenya. Exactly. Na koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbanga nginya mĩbango ona ti ya rũciũ yoke na wiki na mweri na mwaka mũgima.
na gwiciria ni ndeciritie nda twathire tugicemania kuria Sagana ati maundu mau ni makuhorera no kiria Njogu agirwo ni kumenya in politics ti andu aingi mendaga gukorwo andu othe maiguithanitie tondu andu mangiguithania na mako mararia kimwe ona micemanio no meingireko na guku ndingireko na micemanio egiraga gwikwo ni kuri andu makuhuta kwoguo ndeke ngwire toguo auga no mwaka twicirie horo wa andu aria me haria gatagati-ini andu aria makugucia andu aria mone reason na aria makugucia aya mone reason nigo Central Province tuthiamu tariu Central Province ni thurathekerero gutiri kundu kungi kurekanirio mahiga kundu kungi nginya andu marahurwo iboko kundu kungi nginya andu maratwo ciugo ndito maundu mau matire mahaneka Central Province na nimo marahaneka kahinda gaka na ngwiciria ni hindi na riu na nigo ndirerire nginya athuri aria a kiama ni kuri Council of Elders na ni kuri kiama inde marokire mahoya ndiramerire mutige gutwira ni muratuiguithania mwambe muiguithanie inywe enyewe tuigue mwi kiama kiu kimwe tondu korwo ni hari kiama kimwe gia athuri ta Elders cio Central kiraria gikauga ni tukogera ha tondu president witu na mawira maingi muno ma kuruta nena maundu maingi areka no riu ndagika ya mwisho nginya athuri a kiama Elders matingere na kiugo kimwe ni ndiramerire kiheo kiria kinene muno mangitweta andu a Central Kenya Mount Kenya region o enyewe kiama kiu kiama na Council of Elders mehingire nyumba maume mena kirama kimwe twanjie kwaria na mugambo umwe otherwise ona tariu ona atathuri tacio mangithi kwira president ate akimenyaga gikundi kingi nakio kija na kingi thiini kira kingi kinanja kuri kimwe gikoragwo gigitetera president na giki nginya kiria kirathiite Sugoi riu nigo ndirakwira riu ndungiraga kunyita na maundu mau Njogu na gatuge atiriri na niho njugaga na I don't understand niki gitumaga turege gwika maundu maria turaria tukaria maundu mega mawiguano ma development no twariki uguo twacoka na haria thutha tukanjia kwaria maundu mangi ta turaria na nimi gutiri mundu raigua uri ungi koguo anyway ndingiuga ndina solution no ndirauga andu a Mount Kenya tuko twi honest aiko turugamite ha ni undu wa kina tuge nikio gitumite turugame ha aiko turugamite ha ni undu wa kina tuge nikio gitumite turugame angikorwo twaingirire utongoria ni tondu wa mwananchi tungirugama na interest ya Wanjiku ni thothe ni tuguka hamwe tondu angikorwo MP ena interest ya Wanjiku MCA na interest wa Wanjiku governor na interest ya Wanjiku tukwaria kiugo kimwe no angikorwo mundu na interest yake personal tutingeria kiugo kimwe the main problem with Mount Kenya ni selfishness self interest Wanjiku agakorwo secondary andu akorwo niwe primary ati no tuigite mabuci maria turi ngigarurukira ndeto egie thirikari na ni njui ni ndeto gukorwo ikiariririo makiria na wega wi wakiri uhoro igi court orders na ni ndeto irerwo thirikari ni koretwo riu ikiaga gukorwo ikirumirira court orders na deputy president he mukana araheanire na roiga we afisa wa thirikari na no kiu akiaria no kumenya ni ha ndeto ino irongoreire ati in future ni ugakorwo gikuwa murigo ucio does it mean ni hari andu arahe mukana ingikoya ni ugakorwo ugicokia ciuria icio ndeto yo wekire kana uri ngiuga ni atiriri mawatho maya ko be court order ni constitutional requirement exactly ndire options no mwaka order ya igoti iheo gitio kiria kimiagirire na watho ugaga atiriri wambe uhe order yo gitio nako nduramitikia kana nduramihe gitio no wambe umirumirire uri erauga ucoke uthie igoti-ini ukami challenge kana ukamiuria kiuria igoti-ini no undu wa mbere wambe umirumirire uri iritwo ta riu ni kukire maundu maingi nginya maria ma miguna na ni ndirakenire tondu niguo ndirakwira president ni kuria rugimetua mararia kwa niaba ya president no ndagika mwisho ni gwiciria mareciria ura president angienda no president can speak for himself the president ari murangara ugire ona acio marenda guka na ndege guku matura mauga na marenda guka ni moke Kenya ni muci kwao na ndio ni ndamenyanagia horo wa miguna na kiria kiho ni atiriri tondu miguna onake ri ndangigitikiria bunje sheria ona ngiko kwina court order bwana Njogu Njorogera ugathie Uganda no mwaka produce passport na visa ya kuingira Uganda ndongituka tondu court order ni ugathie court order yuga ni uhetwo rutha rwa guthie Uganda no mwaka urumirire mitaratara ya gisheria tondu ngituka we bunje order na arage marumirire order koguo tamiguna ni na ndire sympathy nake tariu ha Jomo Kenyatta erirwo arute Canadian passport etikirio ingire ndaregire akiuga kuingira na kibande
athiĩ kũrĩa Germany arerwo athiĩ embassy o ĩrĩa agathiĩ aingĩre aheo passport okay arege na constitution na mawatho ma immigration maugĩte ũkĩingĩra Kenya no mũhaka ũkorwo na passport na no mũhaka ũkorwo na visa ũgũcoka ũrege gũka nayo tuĩke okotwara ndĩraombeo nĩ ũndũ wake so for Miguna Muguna ũcio nĩ ũtũrĩka enaguo no teno ya Moses Kuria rĩ igoti nĩ rĩathire uga mũndũ ũcio nĩ arekererio na body free body ya 30,000 OCS nĩ arega ateugage at orders from above. I think that was the lowest moment for me as a lawyer. Gũthi kuga order from the above nĩkĩ kĩ igũrũ ya judiciary nĩ arbitrator thirikari ya ĩragucanĩra Moses Kuria judiciary yoka gatagatĩ yauga mũndũ ũcio na kũkĩgucanagio rĩ na heo body aume we na niwe mũragucania na mũndũ ũyũ wauga wendo kuombeo ndeo ureterera mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ũtuithanagia disputes tiga igoti na kwoguo as a country nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire court orders nĩ ituĩke respected nĩguo tũhote to move together as a country governed by the rule of law. It is very important for all of us na generations iria cigũka. Ĩno ababu ngĩcirĩria ũrecirĩria ababu ĩrarĩu rĩu no amenya maũndũ maya mũndũ ũrenda kwĩhitha rĩ gũtirĩ ũndũ atangiuga no kuona gũtirĩ kĩndũ ababu ĩ handũ nĩ mũndũ ũcieci ageciria kũrendekana Kuria korwo thĩinĩ akanjagia kũrĩ ũhoro ababu no ndirona mũndũ wa thirikari a senior government officer ũngĩũka akwĩre ndũkarũmĩrĩre court order ĩyo tondũ kĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũririkana onacio mararega kũobey court orders watho ugaga atĩrĩrĩ kĩhoto no gĩkome watho no ũkome no ũgokĩra hĩndĩ ĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa ũgokĩra nawe na ndũĩ kũrĩa ũgakorwo no ũkorwo ũgakorwo ritaĩte ũgathiĩ kũrĩa kwanyu Karau ta mũthigari warĩ kũrĩa Kilimani police station ũkagĩrwo kũ andũ nĩ marespect watho no ũkome no watho ndũkuaga kĩhoto no gĩkome no kĩhoto gĩtikuaga harĩ ũndũ ũngĩ naguo wĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya either tokorwo nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrethwo nĩ ũndũ wa support yake kũrĩ deputy president no thaa ici mũndũ anyitwo atwarwo igoti-inĩ ndĩrekwo ũguo nĩ tondũ nĩ supportaga deputy president une watho ũtwarwo igoti-inĩ wenda sympathy ya kĩrĩndĩ especially Central Kenya ndĩrekwo ũguo tondũ nĩ ndĩra support deputy president nginya ũgatuĩka na mũndũ wothe nginya Miguna rĩu nyingĩ ũkaigua nĩ arĩrĩrio nigetha kuonekane nĩ kũ victimize nĩ thirikari ĩno ndĩrona ta hena ũgwati rĩu ningĩ gũtũrĩkaga maũndũ mothe ũrĩa tũkwenda tũgacoka tũkoiga nĩ tondũ wa deputy president support itũ nĩkĩo thirikari ĩratũhanyũkania thirikari versus deputy president watuĩka atĩ nĩ ara victimize tondũ tũrathomaga ngathĩti-inĩ nĩ aingatwo nyũmba yake Mũmbatha indo ciake ciothe cieherio ũgatuĩka ndeto ĩyo rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ũteti mũno ona mehia makanjia kwĩrwo nĩ tondũ wa support yakwa gwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ otora tauga nĩ atĩ wathitangwo igoti-inĩ no mũhaka akorwo na wĩira angĩkorwo hatirĩ na wĩira nĩ ũgũkũ-victimize cira no ũgateo na rĩu tũtingiuga judiciary itũ nĩ independent nĩ ĩrauga Kuria arekererio nĩ ĩrauga mũndũ ũrĩa ũngĩ arekererio ningĩ tuge cira waku watwarwo kũu atĩ ndũgũtuo na kĩhoto andũ no mende ona gũgũtwana nĩ twĩ kwaneka ũguo ona borithi na gũkũ icagi-inĩ mũndũ nĩ atwĩraga tondũ nĩ aregire kũruta hongo nĩ araigĩrĩirwo bangi na aratwarwo igoti-inĩ no igoti rĩathire arora cira ũcio rĩthia rĩkaũte ona ta mũndũ wa siasa ũngĩthitangwo gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu ona andũ acio nĩ gũgwaka maragwaka gĩ-siasa tondũ mwananchi wa Kenya nake ti mũkĩgu nĩ agathiĩ ona igwo wĩira igoti-inĩ ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ wathitangwo tũrore thitango ĩhana atĩa wĩira ũrĩa tindĩka thitango ĩyo ũhana atĩa tucoke tweterere igoti rĩtue cira ũcio otherwise njogu harĩa tũrathiĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ amwe innocent yes maratindĩkĩrĩrio maũndũ tondũ wa gĩsiasa ona kũndũ president atoĩ ona anene a thirikari angĩ matoĩ no tondũ wa siasa ona ici citũ andũ mararĩana nginya kũrĩa macinani ũgakora ona assembly kũu thĩinĩ inyuĩ enyewe nĩ mũrarĩana county executive na assembly nĩ mũrarĩana president yeha mũgatake that opportunity kũrĩana na kũninana tondũ wa niĩ ndĩ mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ no ndagĩka ya mũico nĩ atĩ maũndũ mau makinya igoti-inĩ niĩ ndĩ na ma no mwaka mangĩtuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na angĩkorwo mũndũ nĩ kũigĩrĩrwo igenyo mũndũ ũcio akauma kũu vindicated nĩ champion na andũ nĩ makamenya ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũtwagĩrĩire tũgĩcokereria ndeto na rĩu hau bwana Njogua nĩ ngwenda kũgweta atĩ kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ atĩ rĩu tondũ wa ndeto wa gweta atĩ gwatuĩka we wathitangwo tondũ wa ng'ania we warega gũthitangwo tondũ wa ng'ania bara ĩrĩa tũrarũĩte ya anti corruption na tũkenda gũ succeed gwĩciria rĩu nona tarĩ gũthire thirĩte
ona gutiri mundu uraria horo wayo gutiri mundu uraria horo wa anti corruption gutiri mundu uraria horo wa big four riu tuthiete BBI na BBI igatuika ati ni ragayania mwena uyu nekagania mwena uyu tugekira siasa cia ruthuro na cia kumenana maundu maria matwakaga ta bururi na niyo wiguano na niyo kurwa na corruption na niyo big four agenda ya health na maundu maria mangi ma manyumba na ngirigaca na kira kingi tukariganirwo ni ndeto icio ciothe tugatwarwo hari BBI nyamu tungithondeka utari ona mundu rashauti kana ora utore ungi tondu ni wagiriru wa Kenya yothe na tuote guthi na mbere. Tugicoka agenda ici inya ni urona ta time mwena-ini wa president ati ni agukorwo igikamirika ndakae gukorwo ni akwambiriria kinya gatagati ihinda riake rithire ukore ni ta nyumba yakagwo no ndiarikire na koguo ndingitiga legacy njega kuri we no urona tagirirwo gukorwo aki focus ona ko ni bara yakorwa na ungumania na haria kinyite no tuge gutire president uri werutira kurwa na ungumania uria erutire auge ati ngatigira a Kenya kindu kimwe ati ni ndambiriirie bara na ngikinya hana kurwa na ungumania ona ici ngigithia na mbere no emphasis ikirirwo muno horo-ini ucio ngwiciria uguo uga ni horo wa matondu ungumania niyo tungicofu thina wa corruption Kenya 70% ya mathina maitu ni mathira tondu mbeca angikorwo mbeca cia budget tanuthi yacio irora na corruption ire ngwiciria riu ni thina munene muno Kenya na tungihota president kweheria ungumania bururi no uthi na mbere ona utari na BBI icio no utari na maundu maria mangi ona big four president yekirire tondu wa mbeca iria twina cio no ngikorwo gutire na corruption ona ni angikirire big 8 tondu mbeca ciho cia ku implement even big 8 no ri tondu wa corruption ni raria nuthu nikio na arorire tu maundu turatuhutia muno ta mwananchi agikira indo icio koguo kiria nguga ni ati maundu maya diversionary na reke ngwire Njogu Njoroge ni ati ndeto eno ona irarehwo ya kugayanukia andu niguo ku divert attention ona nginya ta bara-ini no ya anti corruption tondu ta riu ri angikorwo ni ta DPP riu adaifatitwo guthi kurora maundu ma corruption maria marani na mwananchi aratengerania na kuria na guku ri aratengerania na mundu uri ungi ndararora maundu maria critical ni diversionary na ndirakora ni kuri andu marakena gukihana uguo kuhana makamenyaga ithuĩ ni twikite ona ni tungumanetie mabilioni ma mbeca no kahinda gakora bururi wahana ta toragagaya to divided ni riu day safe na ni kuri andu masurvive ga tondu wa crisis tondu maundu mangituika nomo mundu ucio ni amenya agukorwo emumurika immediately koguo uguo ona bururi ugithi uguo kahana to tanyitanite wega to tarathi na mbere na njira njega kuri andu mara benefit na no marute mbeca ciothe mangiruta niguo bururi wage kuhana to ina direction clear ya kurwa na corruption na kudiru na big four na ndirakwira enemies a bara ya corruption na enemies a big four na ingi gukira arata aya hendeto igie na ni ukumigwetete tukiambiriria rucio rwa Mugikuyu na thaa ici kwina campaign nene makiria na ni tugwete maritwa tondu kuri aria mareyumiria governor wa county ya Kirinyaga ani wa iguru ni akoretwo akiuga ni ndorete ndeto iyo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni umirite na njira nene makiria uhoro-ini wigie gutigirira ni araigwika hau metha-ini iyo urona rucio ruru ruguikara atia na kuri aria angi maroiga Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ona era gutire handu arathie eguthie na mbere na gutuika ati no urithikagiririo uhoro-ini wigie Mugikuyu we urona ndeto ino guikara especially riu tutigitio miaka 3 Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo akiehera wathani-ini ndeto yo ni ndito na tore urauga ni ndiramenya Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ ni akiumirite na ngakeigua na ngakorwo ndi micemanio-ini na gwagagituika ni we andu marorete iguru gwagaithio micemanio ingi gwagituika mundu gwitwo wa iguru ni wororetwo iguru gavana wa Kirinyaga gugathio kungi ugaigua Mwangi wa Iria ni wororetwo iguru ona ena kiama riu niho ndakwira kahinda gaka ndungihota kumenya na kuria turithie no uria ingenda kuga ni ati mugambo wa president whether he is retired or not no ukamata degree iria ukamata ndingihota kumenya no nie ni njui ati president ndagakinya uguo aukere Nyandarua nie ndirenda gona age andu aria makurugama nake ta president witu ukoretwe president na gatutongoria ndakathi Murang'a kana kuria kungi kana Kiambu kana Meru kana Buna na arege guthikiririo no on a president agithikagiririo na no mwaka mundu umire mundu ugutuika acceptable kuri Agikuyu
aitu kana Mount Kenya region yothe generally Njogu wa Njoroge ona ndindeko nĩ ĩrĩ magũrũ president no akwende na we ukorwo nduretindĩka ndũrĩ na magũrũ koguo no iramata ati ndindĩko na ngwenda gũtigĩra ũhoro ũcio hau ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ president nĩ agakorwo na very loud voice no nake mũndũ ũrĩa angĩkorwo akĩerekera akorwo nĩ mũndũ nake ũrahota kwĩrũgamia tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩkĩreherwo nake ona angĩendwo nĩ andũ othe kana endwo atĩa akorwo nĩ nding'oing'o gũtirĩ kũndũ angĩhota gũtwara andũ kũrĩ moyaga through decent kana gũkararia ta ũrĩa Deputy President William Ruto ekire hĩndĩ ya referendum ya red na green na agĩthiũrũka nĩgetha rũrĩrĩ rwa Kalenjin rume kũrĩ Moi nĩgetha rwe nĩ ũrona ta kũrĩ andũ maramũrĩka ndeto ĩyo atĩ no makorwo kũgerera ngarari ta mangĩkorwo makĩiyũkia ta ũrĩa Ruto aiyũkirie ngarari siasa-inĩ nĩ iteithagia no ti ngarari cia tũhũ no mwako no gĩkararia ũndũ ũkorwo wĩna point iria ciratũma ũkararie uge niĩ ndiendete Njogu wa Njoroge tondũ Njogu wa Njoroge nĩ arĩ maheni number 2 tondũ nĩ ekaga ona number 3 nĩ ekaga ona no mwako kararie no kararie na ground ta rĩu Deputy President kĩrĩa kĩamwakire mũno hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ maũndũ marĩa aregete katiba macokire thutha wa kĩndũ mĩeri igana ona andũ makenja kuga nĩ makatiba ĩyo ndĩrarĩ njega ona Deputy President nĩ atwĩrire na kanitha nĩ atwĩrĩte na kĩrĩa kĩngĩ na akĩgĩa na ground akĩonekana ũũ nĩ mũndũ wĩ mũsimamo ona andũ arĩa angĩ othe mangĩthi mwena ũmwe ta Mĩrĩndũ we nĩ akũrega tondũ nĩ ona kĩhoto kĩa mũingĩ harĩa kĩrĩ koguo na Central Kenya nĩ kũrĩ andũ marageria gwetha nĩ barabara ĩrĩkũ ĩngĩ ya Mount Kenya tiga ĩno twĩnayo nĩ barabara ĩngĩ ĩrĩkũ ya Mount Kenya tiga ĩno twĩnayo na mũndũ tiga ũrũgamire ũguo ta rĩu andũ arĩa othe maretĩkanĩria ta ndumo rĩ ũngĩthiĩ handũ andũ maretĩkanĩria ta ndumo na gũtirĩ mũndũ ũcokaga gwĩciria ũndũ ũngĩ differently ona inyuĩ ta mwananchi nĩ mũhingĩkaga maitho tondũ andũ othe marorete haha ona kũngĩkorwo kwĩna kawega ke mwena ũrĩa ũngĩ mũtingĩkona no andũ magĩkararania niĩ nĩ ndĩmĩendete tiga gũkararania kwa mbara na kwa rũthũũro ngarari nĩ njega mũno Njogu wa Njoroge nĩ ĩtũmaga andũ mahingũke maitho na mahingũke meciria mone maũndũ maingĩ macoke meciria harĩa mangĩgera koguo niĩ ugaga mũkona niĩ na kaingĩ ngoragwo ndĩmũkararia na nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ ũguo tondũ ũgĩkararia nĩ ũhotaga nginya gwĩciria mũno na ũkahota ona gũthoma mũno na gwĩka research mũno nĩguo ũhote kũ-justify position ĩyo ũroya we ĩtarĩ na andũ aingĩ kana ona position ĩrĩa ũroya ĩna andũ aingĩ no arĩa aingĩ matirĩ na mwario wa gwĩka atĩa wa kwaria na nĩ magire mũndũ wa kũmarĩrĩria ta rĩu ta Mount Kenya nyingĩ ũngĩrora nĩ ũkona andũ nĩ kũrĩ direction mangĩenda kuoya no matirĩ na mũndũ ũngĩmarĩrĩria aheane position ĩyo yao na kĩrĩro kĩao na ũritũ wao ũhana atĩa andũ othe rĩu marenda kwario koguo niĩ harĩ niĩ ngarari nĩ cia bata mũno tondũ nĩ itũmaga andũ mecirie mũno mahingũke maitho meke research na makahota kũ-make decision marorete maũndũ mothe marĩa mamengi makoya njĩra ĩrĩa magĩrĩire mũno nĩ ũrona ta ndeto ĩno ya mbĩtĩka na ngucanio thĩinĩ wa Mount Kenya no inyihanyihe president agĩte mũcemanio wa atongoria ya ambunge amaikarie thĩ mehingĩre marĩrĩrie makiuma kũu nĩ ũrona ta mangĩiguana ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩ tũtige rĩu mbara ĩno tũkoretwo nayo ngwĩciria no ĩteithie mũno tondũ hĩndĩ ciothe andũ makwaranĩria Njogu wa Njoroge matithũraine na ona mũndũ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũnegenagĩra na kũu nja angĩũka haha thĩinĩ ahota gũkwĩra kaũndũ ũngĩigua na kagĩrĩire na niĩ nĩ njũĩ president nĩ ũyũ ũguo tondũ twĩcagana nĩ atwĩrire rĩu mũcemanio ũrĩa ũngĩ agwĩta wa elected leaders only tondũ hĩndĩ ĩyo etete atongoria yuthi atongoria atumia athuri othe opinion leaders othe nginya grassroots twarĩ andũ aingĩ mũno no president akiuga na ndauma haha the next thing gwĩta the elected leaders na nĩ mane tweterire mũcemanio ũcio na nĩ njũĩ mũcemanio ũcio wacemanio na tondũ president is a democrat nĩ agathiĩ ũrĩa waragio na arĩrie hau ũrĩa waragio na arĩrie hau tũkiuma hau tũkorwo ta Mount Kenya region tũraria na thauti ĩmwe na nĩ tũĩ what is in the best interest of our people rĩu reke tũgarũrũkĩre mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Wanjikũ barabara nĩ irathondekwo mũno gũkĩra ũrĩa itarĩ ciathondekwo rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no andũ nĩ maririkanaga mheshimiwa Mwai wa Kibaki nĩ ũndũ wa Thika super highway na bara iria athondekire bypass icio no iria ithondeketwo nĩ nene mũno no nĩ ũraigua Wanjikũ akiuga
ai bado niĩ ona gũgĩthondeka go barabara ri mũhuko wakwa ndũrĩ kĩndũ kahũa gakwa nĩ gathũkire macani mathũkire iria ta rĩa kwanyu nĩrĩo ndĩraigua nĩrĩo rĩhĩtanĩte makĩria nĩ ũrona ta government thirikari ĩno nĩ ĩrorete project nene mũno ĩkaga kũrora project iria gũkorwo ĩgĩteithia Wanjikũ directly na nĩgetha Wanjikũ akorwo na ciringi mũhuko. Reke njuge guo nĩ kũrĩ na failure nene mũno na failure nene mũno Njũgũa Njoroge nĩ marketing tondũ ta rĩu ta iria kũgwa rĩ ti atĩ nĩ thĩna wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩku tondũ East African protocols ciĩkuo na nĩ njĩrĩte ma MP ma Nyandarua East African protocols cia economic protocols ciĩkuo atĩ cia gwĩtĩkĩria free movement of indo cia mĩgũnda-inĩ rĩ they are not fair tondũ ta Uganda arĩa marareheirie gũkũ iria rĩa Uganda ng'ombe icio ciahĩa gũtirĩ iria rĩrutaga no iria rĩtingumaga thĩ cia Arabu kana Nordic countries kũrĩa Europe rĩrĩa mũtu rĩkareho Uganda rĩgacoka na kũrĩa no amenya nĩ marĩ tax reliefs kũrĩa Nordic countries na Arab countries makareheirie Uganda rĩrĩa mũtu rĩtarĩ na taxation iria rĩu rĩgakoragwo rĩkareho Kenya koguo ũcio nĩ thĩna twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhota gũsolve na nĩkĩo Njũgũa Njoroge njuga mathĩna mamwe they are very basic as a country nĩ twagĩrĩirwo kũhota kũdeal na mathĩna mau tũngĩtĩkĩria protocol tugĩte iria rĩrĩa rĩagĩrĩirwo kwa Kenya rĩtarĩ na taxes na rĩtarĩ na mũhingo nĩ iria rĩrĩa riumĩte Uganda no ti iria riumaga thĩ cia nanja rĩgoka Uganda nĩguo rĩcoke rĩreho Kenya gũka ku destroy economy ya Kenya niĩ mwenyewe nĩ njikarĩte thĩ na mũndũ wĩtagwo Munya ndĩna MCA ciakwa na women rep tukamwĩra mheshimiwa Munya iria rĩrĩ nĩ mũĩ thĩna wĩnakũ thĩna ũyũ ti atĩ nĩ ng'ombe cia Museveni iria ciahĩa nene cirarehe iria gũkũ nĩ iria rĩu rauma kũndũ kũngĩ rĩgoka rĩkareherwo Kenya ta dumping site nĩguo andũ a Kenya mathiĩte na mbere kũrĩa thĩna koguo ĩyo ciringi ya mũkulima Njogu ĩngĩrĩ mũhuko wake but we must manage the economic protocols iria cira manage economy na maũndũ ma irio ma East Africa na ndeto ĩyo nĩ tũkũmĩnina ndeto ĩrĩa ĩngĩ yako nĩ ta maũndũ ma waru Nyandarua njaragia ũhoro wa kĩganda gĩtagwo Midland yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thirikari koguo kũhota kũnyita kĩganda kĩu kĩrehwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kana mwananchi wa Nyandarua nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na niĩ ngauga president witũ athiaga akaruta bilioni ya mĩra akaheana cia cukari bilioni 3 bilioni 4 kaganda kau karenda milioni 100 waru citũ cianjia gũthĩo rũciũ thaa ici kĩnaũ kĩna andũ private hands tondũ mwananchi wa Nyandarua ndagũrire share ũrĩa kwagĩrĩire no andacio private hands rĩ in the articles of association nĩyo ibuku rĩrĩa rĩmanejaga ũthii wa na mbere wa maganda nĩ maugĩte o andũ a Nyandarua meharĩria to makĩheo mũgũnda ũcio maheirwo tondũ makũruta wĩra kwa niaba andũ a Nyandarua makiuga andũ a Nyandarua meharĩria tondũ matinaruta mbeca kahinda gaka rĩ nĩ tũkamenderia share ĩmwe na ciringi 22 kĩganda kĩu gĩkoragwo na share milioni 50 koguo 22 shillings rĩ nĩ about 1.2 billion ithuĩ tũgĩikara thĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ya mbere andũ acio ene kĩganda kĩu makiuga no mendie share ĩyo ciringi 10 koguo icio nĩ ngiri milioni 500 rĩu ĩyo nĩ njuga atĩ tatongoria Nyandarua korwo nĩ tũthiĩ kwĩ president Uhuru nĩkĩo ndakũra mathĩna maingĩ ti mathĩna nĩ politics itarĩ na njĩra tũthiĩ kwĩ president Uhuru tũmwĩre tondũ tũtirĩ twathiĩ ati tuwe naregeta gũtũhe arĩa amĩra ndamatwarire Meru nĩo mamũkorire acukari nĩo mamũkorire ona kahũa na majani nĩ maraheirwo nĩo makorire president wa makorire Nyandarua tũngĩthi tatongoria tũkore president Uhuru no atũhe milioni 500 waru cia Nyandarua cienje kũingĩra kĩganda kĩu cigĩthimagwo na kiro thĩna wa andũ a Nyandarua nĩ wathira na mbeca nĩ ciaingĩra mũhuko no niĩ ndoraga bũrũri ũyũ Njoroge ngona atongoria arĩa tũrĩ maobici twendaga andũ aitũ mathĩne nĩguo hĩndĩ ya ithurano tũkamagũra ta Njũgũ Karanga ũcio nĩguo thĩna tragedy ya Kenya most of us leaders tũrenda andũ aitũ mathĩne nĩguo tũkamagũra hĩndĩ ya ithurano ũngĩrega kĩganda kĩu kĩa waru gĩthĩre andũ a Nyandarua waru nĩkĩ kĩrathĩa mboga gĩkomithia cikanina mwaka mũgima kĩracoka nĩ kĩrathĩa pyrethrin mahũa kĩ hau nĩ kĩrathondeka plastic kĩganda kĩu kĩhana moribund tondũ ithuĩ ta atongoria tũngĩra andũ aitũ maikare marĩa thĩni 2022 tũke tũmerire ningĩ maũndũ mangĩ tũcoke tũmagũre na ciringi 50 ciringi 20 ta Njũgũ Karanga ĩyo nĩyo tragedy ndĩrakwĩra korwo ithuothe nĩ tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida bũrũri ũyũ no ũthiĩ na mbere na gũtirĩ thĩna wĩkuo
tondu Uhuru ndari uka amwakire kiganda kia Midland hau kana okia murimire waru kana mwikire atia iyo ni responsibility ya county government ni responsibility ya MP ni responsibility ya MCA koguo twitikire turute mawira maitu honestly bururi uyu ni gucenjia direction tukirikiria ni urona fiu bururi ni ukwagira na riu ni uraigua turnover tax ni rarehwo ni KRA ati nginya murimi uria munini ona kene kwanjia kuriha igoti riri kuri thirikari ni urona ta gukwagira he mundu turoranagia ni guthuka makiria kana thaa ici uchumi wa bururi uyu witu ni ukwambiria kwambatira tondu andu ni marakaya muno gutingiagira nayo ni tax imwe very unfortunate na niä kä rä a ndä ramakire må no nä atä ndä ramenyire ä gä å ka implement and my question is abunge itå marä kå tondå taxi ä no yatå kagä bunge rä å ngiuga atä atä må ndå wothe wahingå ra må rango å guo ndirisha ona akorendia ciringi 50 må thenya atä nä arä taxagwo it is very unfortunate ningä niä ngä raugire atä rä rä KRA mambe maconcentrate na taxi iria matakorektaga exactly because of corruption KRA decollectaga more than 50% ya mbeca iria magirwo nĩ go tax mwathiĩ kũruta thuya thakame na itonga iria itarĩhaga tax cirĩ gũkũ Nairobi cirĩ Mombasa cirĩ na kũrĩa kũngĩ nĩcio cionete maranchi na gũkũ Laikipia na kũrĩa kũngĩ let them matanecire ku expand tax base gũthi gũkora mũkũrĩma ũrĩa mũnini harĩa Wanjikũ nĩ mambe ma collect tax ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩa igũrũ na bũrũri ũyũ mangĩ collect tax yao yothe ũrĩa yagĩrĩire tutirani guthi kuhoya nanja kiva kiauga uripe uchuru na agitiga the same people mekuria KRA no mekuo ndungi understand niki giatuma makinya handu hangi matige ni matuika matira collect tax ati matuike majia guthi gukora Wanjikũ ukamuthenie tondu Wanjikũ ndari na wiki no andu aria nene mangiriha tax yothe ya bururi ni mwatigana nao koguo ni ngiuga na nde challenge MPs aria marathikiria to ni njuka meme nithikagiririo muno MP macoke bunge matware an amendment bill ya amend that particular section of the law matigane na Wanjikũ na mathina maiganu Wanjikũ na kiriro kiganu matige kumuongerera kiriro kingi tukirikia county assemblies na ni gatho tondu wenwe munene wa county assemblies icio cia Kenya ni urona ni ihetwo mweke ucio wa gukorwo ti theru kuna ikiruta wira mwega kana we no in future no uge ati thiini wa ward gukorwo ni kuo maendeleo marambiriria through ward development fund handu tufandi tutu tuingi tukoretwo natuo nginya mutumia mundu rugamiro atumia na gake mubunge na gake nginya senator ni etagia gake kila mundu na gake tu basari tu twarona ngiri handu haikorwo irimwe inengerwo mwana agateithika miaka ino actually bwana Njogu Njoroge ni kiuni kiuria kiega muno tondu mbeca ici ciothe tura address Kenya tuikaraga tandu mararora Wanjikũ atatu kana Wanjikũ ana ta MCA ari Wanjikũ wake governor Wanjikũ wake MP Wanjikũ wake women rep Wanjikũ wake in the first government ni ndoka thirikari-ini rita mbere ri twaikara thi ta atongoria Nyandarua ndamerire atiriri no tuiguane basari ya president ya MP na ya governor tuthondeke committee imwe per ward exactly shikaga budget sarino niguo gutikage na duplication to tariu ndaike no rathi wakora MP tondu ringi mundu ucio niwe influential gicagi kiu ni aheo basari ni MP ni aheo no ya president ni chifu na ni aheo no ya governor ukona mundu munene ni benefit na maundu mau no kungikorwo committee ya basari ward ni imwe mbeca cia president na cia governor na cia MP tugacirehe hau gutire mundu ngiheo mbeca maita meri na nyamu yo no ikorwo fair na ihote gukinyira andu othe a ward iyo o maundu maria mangi barabara tari ni kuri barabara cia na ko kacoka kaigua gabara ni ya national government inwege ni yako ni county government ukaigua ni ya national government riu koguo maundu mau na nikio da supportete Muriuki wa Karwe nyamu ria athondekete county development boards tondu county development board yari korwo na committee imwe ya kurora maendeleo in the whole county mbeca ciothe cia MP cia andu aria angi cikaigirwo metha-ini cikamenyeka turaka bara eno gutire duplication turekera mai hana hatire na duplication turekona no riu nyamu yo ya Karwe nao ni yahurirwo muno ni magavana igituika ni maseneta marethera wira but I believe mweshimwa Karwe ria ndimui kuma hindi ya road 20000 no menya no wamirehire kera no warehire watho ucio CDF no warehire Karwe ndaga o wagiriru no magavana monire siasa neo no wengiateithirie bururi wa Kenya county development board haria rigitangirire na mweshimwa Karwe ni kuga senator no kwa chairman wa board iyo na senator ndakiri implementer ni governor
haria nie ndaugaga macenjie ni mekire governor is the implementer no andu othe macitage bodi neo mwaka ukianjiriria wa besha July mugaikara thi mukangiri mwaka utugwikona thank you muno asante sana thank you muno na ni gukenera Ngai tondu at least thiini wa bururi uyu kuri andu mararia na makaria marugamirire kihoto na uri umwe wao thank you very much ni ndiri gwetaga kaingi ni maybe jogwa joge hinga ri no kugweta njuge andu a Nyandarua ni turama promise ta bunge ya Nyandarua na nginya ni twaritie na governor at implementation ya project to Nyandarua tutiri na thina mbeca twina cio implementation no yaregire gwiko na ni twagiriete na ni turaikarire thi na turacira implementation igwiko 100% na implementation yari gukoma hanini ni tugukinya ikinya rihiu muno twerekeire ma CCs mundu kurega ugucokia mbeca department yake then ni tukumera mathi makarute wira ungi matweherere tugie thirikari-ini andu mangi implement projects koguo wira ni ukwambiriria ni ukuruteka no mwakoruto gutiri na options Thank you very much. And God bless you so much. Nidakena. Ona ciugo ciaku ni cia njaka muno. Asante sana. Asante. Bas hatikiri undu ungi ndeto no wa meigua ni twaririria maundu maingi matiganite ma thiini wa bururi wa Kenya ona ningi ma bururi witu wa Gikuyu ona challenge iyo twaheo kuri athuri a kema ona Kikuyu Council of Elders reke rira turaria ati Mugikuyu no acokanirire ona inyu mukorwo mwina mugambo umwe na ni ndeto na ni ikoretwo iri ngoro-ini yakwa gwa kahinda karaihu makiria riu ndirekenengererie Wangici wa Kariuki ni ngatha ya Nyandarua mwaro ni getha athie na mbere hau hangi atutithie.